Kutoka hapa agawa na timu yangu na ageni yale wahitukitie mwaka wa 2016 hindi ndiye ndari gavana kore gavana ore mathurite wa mbere mahitukia watho ugiuka gavana wa keri na wa gatatu magikara na watho ucio hiano orahianaga wi muhitukie ndatonya giti-ini wira wa mbere uria ndirarutire ni wa kwamba gwikira kindu gitagwo 100% waiver nigetha mundu wothe ungenda guthii kuriha marihi make athii arihe ategwitio na ndururu imwe ya kuhorwo penalty ati tondu ndwarihite. Ndiracoka ndirongerera ringi ndiroiga ni tuthie na mbere uguo nginya riria Mwangi wa Mivira na assembly yao maricokanirira maikare thi nigetha metie watho ucio tondu gavana ndathondekaga watho, ona president Ruto ndathondekaga watho, bunge nicio ithondekaga mawatho, na koguo nigetha riu haria hekiritwo ni gavana wa mbere 2016 marore marikia kurora mumenye haria muguthondeka kau gacengere ga kuga uhoro wa freehold mukarore inywe enyewe ucio niguo wira wanyu mucoke munjokerie watho.